Rugamai no Paulo. Rugamai hau, rugamai. Aya me mwana moka mwana yote. Ako? Aya me mwana yote moka mwana. Abai moro ikorokia ile hadi. Very good. Thank you so much. Kwa kila mmoja wetu ni mtu wakinya gikaro gya kuhurukia mwendwa witu na kigoke Ngai kiroria atiriri. No hi mundu aya kuria atiriri. Ere andu ari akuo makariukia atia. Magioka ri magakorwo na mwiri muthemba uriku. Kirimo giki kiria uhandaga we mwene ri gitimeraga gitambite gukua na kiria uhandaga ri nduhandaga mwiri uria gigacoka kugia naguo tiga o hindi theri hihi ya ngano kana hihi ya muthemba ungi. No riri Ngai amiheaga mwiri o ta uria endire igie naguo agakihe o mbeu mwiri wayo yo nyene. Muhari wa 42 na kuo kuriuka kwa andu aria aku noguo gutarie kiimba kihandagwo kiri gia kubutha gigacoka kuriukio gitari gia kubutha kihandagwo kiri kimene gigacoka kuriukio kiri na riri kihandagwo gitari na hinya gigacoka kuriukio kina hinya kihandagwo kiri kia mwiri uyu wa nduire na gigacoka kuriukio gituike mwiri wa kiroho. Akorwo mwiri wa nduire ni kuriri mwiri wa kiroho onaguo no kuri. Koguo twina mwiri uyu noguo kwina mwiri ungi wa kiroho. Na tau tugikira mwari wa ithe witu mbirira-ini ino o ta uria tuhandaga mbembe na twamihanda icokaga kuriuka ikimera ihana uria twamihandire. Ko tumihandaga ithanda ya mbembe no icokaga kuriuka ihuti igaruritwo ni Ngai akamigaruraniria na kuu tiri-ini. Na noguo na ithuĩ tukagarurwo andu aria othe metikitie magarurwo magie na mwiri ungi mathie muoyo-ini wa tene na tene. Na wandu aria maregire kuigua horo uria tuturaga tumahunjagiria nao ni makariukio nao no makariukio nigetha maconorwo. Koguo ni wega wiurie tukikurukia mwiri wa mwari wa ithe witu umenye onawe muthenya umwe no ugaikũrũkio no uria ugakoma uhana taru ingitanga ndake no ndange njoke thie ngome ngokira rucini moko makwa mena giko no ndamitanga ru to ni ngumitanga ngeikia njoke ndithambe na niho tumwiragira uhoro wa gwithamba ngoro citu na thakame ya Jesu Kristo. Na mundu wona ethamba ni atheraga na ndangionwo taima na giko ringi. Uguo noguo kwagiriire na niguo kuri miturire-ini itu. Koguo ni tuguikurukia mwiri wa mwari wa ithe witu na ninguria mucirira okena haha. Mucirira okana haha. We mundu one hau mwena uri ngwendaga uthie na ciana ciaku na ciana aidire reke moke hau uguo manyitire nigetha uhoro ucio tuike ni wa kumagaria. Andu a kamera ni mekwibanga awe ni ukumonia acia nini amwe no mage ku understand mucirira onio riu nigetha uikurukie nao praise and worship tuthie tukiinaga rwimbo. Riria atheru makainuka mama Brian Uoteru magekero, uoteru, kaine kwenda takoro, magekero, uoteru, namakero,
Ni mwatonia na makero ni mwatonia. Kaine gwenda akoro na makero ni mwatonia. Iria theru makaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra. Ngai nĩ ngwenda akoro rĩrĩa theru makaingĩra. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra. Ngai nĩ ngwenda akoro Ũguo tũthondekerwo njĩra harĩa Tigĩra haha. Hena handũ hena Coka cokei acio mwĩ hau. Coka coke hanini. Cione handũ kĩra. Andũ mangĩteithia guoya. Oya nkero. Thank you so much. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa matukũ marĩa mothe ũratũhete Ann magũikarania nake gũkũ thĩ, ũkĩmũheana kũrĩ maitũ wao agĩciarwo, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, tondũ kũrĩ atumia matagĩaga twana, no Ngai nĩ wonire arĩ wega ũhe maitũ ũyũ mwana Ngai witũ me hamwe na baba wao, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa maciaranirwo nao na makĩreranĩrwo na magĩkũranĩra. Tũragũcokeria ngatho tondũ Ngai witũ mwarĩ wa ithe witũ Ann nĩ agimarire, mũthamaki mwega Jehova, nginya agĩkinya hĩndĩ ya kũhika na kũgĩa na mũciĩ wake, na nĩ agĩte nginya na ciana. Ngai nĩ twaiga nĩ wega, twacokia ngatho nĩ matukũ macio mothe ũratũhete magũikarania na Ann Mwathani. Na rĩu Mũrungu mwene hinya, tondũ nĩ wonete arĩ wendo waku na wega waku Ngai witũ kũruta mwarĩ wa ithe witũ Ann mathĩna-inĩ maingĩ mũno ma mũtũrĩre ũyũ, mĩrimũ, mĩtino na mogwati, na ũkamũhe kĩhurũko, na makĩria mũno Ngai tondũ nĩ ũramũhurũkirie thĩinĩ waku na kĩrĩgĩrĩro. Ithuĩ ngoro citũ nĩ igũkena na tũgacokia ngatho, onokorwo mĩĩrĩ nĩ ĩraigua ta ĩrorwo nĩ hinya, ngoro-inĩ nĩ tũĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ aingĩrĩte kĩhurũko-inĩ gĩa tene na tene, na nĩ egũtũũra akenaga hamwe na atheru tene na tene. Rĩu nĩ twagũcokeria ngatho na ithuĩ tũgĩkũhoya ũtũteithie, ona ithuĩ nĩgetha tũkwĩhoke na tũkwende na tũkũmenye, nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa, na rĩu Mwathani tũtongorie. Haha nĩho handũ harĩa habataraga ũtugi na wega waku mũingĩ, na haha nĩho andũ aingĩ maiguaga ta matarenda kũrekia ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka, no mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya wĩtĩkĩrie ngoro yothe ĩ haha, kana nĩ ya mũthuri wake, kana nĩ ya aciari, kana nĩ ya arĩa maciaranĩirwo, ĩtĩkĩre kũrekia na kuohora mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha hurũke mbĩrĩra-inĩ ĩno, eterere rĩrĩa karumbeta gakahuhwo, na ithuĩ tũikare tũkĩharagĩria nĩgetha tũkamũkora, tondũ tiwe ũgoka, nĩ ithuĩ tũgathiĩ na kũu athiĩte. Nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Bishop witũ na gĩtĩo kĩnene na atungatĩri kaindĩ maheo kamweke mwĩtĩkĩre, korwo no mwĩtĩkĩre gũcongaconga hanini tukaindĩ moe tĩri nĩgetha tũkiumagarie mwarĩ wa ithe witũ ithuothe twĩ hamwe. Bishop witũ, atungatĩri othe nĩ mũĩ wĩra Ngai nĩ atũheire wa kũhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, na ũũ no ũrĩa tũhunjagĩria endwa aya aitũ, tũkamera mwĩrĩ nĩ ũgacoka tĩri-inĩ, na koguo nĩ wega tũgĩke ũhoro ũcio twĩ ngwatanĩro, tungatĩri othe nĩgetha twĩkĩre ũira ũrĩa tũhunjagia. Congai mwena ũrĩa, congai na Ngai nĩ egũtũrathima. Wona twatũgũikia no ndĩmũrie kaindĩ korwo no tũhote gũikia gũkũ mĩena-inĩ, tungatĩri kaindĩ korwo no tũhote gũikio gũkũ mĩena-inĩ ũguo, no akorwo arĩ wega twatũgũikia. Ngai tũthome ciugo cia Ngai ici iraiga
ningĩ akĩra Adamu atĩrĩrĩ onake, tondũ we nĩwe wetĩkĩra kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ndũkanarĩe ndũkanaũrĩe, tondũ wa ũhoro ũcio tĩĩri nĩ watũũra wĩ mũthatu nĩ ũndũ waku, ũrĩrĩaga irio ciaku ona mathĩna matukũ mothe ma muoyo waku, na noguo naguo nĩ ũkameraga mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ na ũrĩrĩaga tũhuti twa mũgũnda. Irio ciaku ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo, amu we ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Na koguo nĩ ũndũ Ngai nĩonete wega ahurũkia mwarĩ wa ithe witũ, ithuĩ twĩ ta atungatĩri nĩ tũkwenda twĩ hamwe gũcokia mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ, tondũ wombĩtwo na tĩĩri ũcoke tĩĩri, tĩĩri ũtuĩke tĩĩri na rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, ithuĩ tũhunjagia ũhoro ũyũ mwega ũcio nĩguo wĩra ũrĩa watũheire wa kũhunjĩria andũ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ thutha wa mbĩrĩra ta ĩno nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Gĩtũteithie na ũteithie endwa aitũ kũiguaga ũhoro ũcio na kũwĩtĩkia, nĩgetha magwĩtĩkia makagĩa na muoyo wa tene na tene. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Kĩanjũria tungatĩri rĩu mwĩtĩkĩre kaingĩ gũcoka ũguo mũndũ ikinya rĩmwe ũguo, ikinya rĩmwe, nĩgetha rĩu tũhe mũcirĩra na bamĩrĩ yake kamweke moe tĩĩri nĩgetha maikanĩrie me hamwe, maheo tĩĩri nĩgetha maikanĩrie me hamwe. Mũcirĩra na bamĩrĩ yaku, Ngai nĩ kũmwĩtĩkĩria amwĩtĩkĩrĩtie mũikaranie na mamu wanyu na mũtumia wako hanini. Koguo rekei tuoe, rekei moe na mwĩyũmĩrĩrie, anyitĩrĩrwo acoka mũcirĩra Julia ndũcoka hanini ũguo. Okay. One to go, na mwatua gũikia mũtigaikie kũrĩa ithandũkũ-inĩ, mũikie kamwena-inĩ hanini. Yes. 1 to go, rekei tũikie twĩ hamwe. Ũguo nĩ wega mũno mwana ũcio ararĩra, nĩgetha ngoro yake ĩthiĩ na mbere kũgĩaga na hinya. Nĩ twĩna aciari nĩ maikia aciari moke nĩgetha maikie a mĩena yerĩ, nao megũikia me hamwe me ngwatanĩro. Aciari a mĩena yerĩ, aciari a mũcirĩra na aciari a mwarĩ wa ithe witũ Ann, mwĩyũmĩrĩrie na mwĩtĩkĩre. Ũndũ ũmwe ũngĩkũrehere mathĩna nginya ũtuĩke tarĩ mũrimũ nĩ kũrega gwĩtĩkĩra na nĩ kũrega kwamũkĩra ũhoro ũcio ũguo ũhana. Na ndĩmwĩrire rũcinĩ Ngai ndoragio kĩũria nĩ sawa, hatirĩ thĩna, reke maikie, hatirĩ thĩna. Ndĩmwĩrire Ngai ndoragio kĩũria, Ngai nĩ kũhoywo ahoyagwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria, ithuĩ tũrĩ ake na twĩ wĩra wa moko make, no ũrĩa angĩenda na ithuĩ. Nĩ tũĩ ũhũthũ wa mĩĩrĩ, no nĩ wega gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Brothers and sisters, mĩena yerĩ, brothers and sisters, waikia ũkehehera hanini, waikia ũkehehera hanini. Na twĩtĩkĩre ũguo, nĩguo kũrĩ, tondũ nĩguo kũrĩ na nĩma nĩguo kũrĩ. Brothers and sisters, thank you so much. Mũndũ agaikia, rekia muohore mwarĩ wa ithe witũ, muohore. Ona ũngĩrega kũmuohora ndũrĩ ũndũ ũngĩcenjia, you can change. Kaba kwĩyũmĩrĩria na kaba gwĩtĩkĩra atĩ Ngai nĩonete arĩ wega eke ũguo. Ũguo magĩikie brothers and sisters. Na andũ marateithia andũ acio a St. John Ambulance, magatũteithĩria andũ acio, magatũteithĩria tondũ ũguo nĩguo kũhana, ũguo nĩguo kũrĩ, na ũguo tũngĩtĩkĩra. Thank you so much. Mheshimiwa aitũ matongoretio nĩ Alois, Mheshimiwa aitũ nĩo kĩũmbe kĩanyu, Mheshimiwa othe, Mheshimiwa aitũ arĩa twĩ nao,
itikira kurekia wona warekia horo ucio ni wetikira uguo niguo kuri na Ngai ni guturathima atumia aitu a kanitha maheo kamweke haha gacira hau nigetha moke maimagarie eke itu mumagarie mwendo witu na gitio kinene muno wa mama itu a kanitha muke na yenya mugikagia gatiri ehera muru aitu witu yake ni megwi aciari aitu aria akuru onao ni ngumaheanithia kamweke gwa kanitha hau nigetha tuthie tuhiuhitie ni andu a kanitha maraikia gatiri kao gakumaria mwendo wao na andu a family marathie makirikagia uhoro ucio kiri mwega ari ithe witu mutikangie na ihenya nigetha tugie na kamweke Gaspesi gaitu ni kanini tugetikira guo kari amasoke atutongoria na rwiko gakugoca mwathani mchanga na hapa riu andu aya angi tuteithanie riu nigetha tucokie tiri uyu utuike young people anake aitu aria tukugite andu aguku a family mututeithiririe tondu tiri uyu ni muritu nigetha tuhote guikangia na ihenya na Ngai ni kumurathima athuri aitu na young people ni turikitie